Baruthi wa Thayo TV nĩ tuoka o rĩngĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaũtanyĩte na nĩ twagwetete kiumia gĩkĩ gĩtanathira nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ ũrĩa nĩwe therapist wa mũndũ gwĩtwo Isaac, na koguo tũkĩrĩ nake mĩarahũko ya ũmũthĩ. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũthiĩte na mbere namo mũno makĩria, na we nĩ ũĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩ-update kũrĩa tũkinyĩtie ũhoro wĩgiĩ mwako, ũhoro wĩgiĩ ciana cia Hiram, ũhoro wĩgiĩ maũndũ mothe, nginya ũhoro wĩgiĩ Shiko gũkorwo akĩheo mwana, na of course maũndũ mothe nginya baby shower mothe marĩ online tũkoretwo tũkĩ-update na njĩra nene mũno makĩria. No tũgakiuga kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe ingĩahanĩkire korwo ti Isaac, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtũmĩte maũndũ maya, mũndũ ũrĩa watũmire maũndũ maya mothe mambĩrĩrie na makorwo makinyĩte haha makinyĩte, etagwo Isaac, na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩ tũigire nĩ tũgũka nĩgetha tũ update harĩa maũndũ make makinyĩte, na tũkiuga nĩ tũgũka na ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo akĩ-deal nake, ũrĩa ũkoretwo akĩmũrora, ũrĩa ũkoretwo akĩmwĩka therapy kuma hĩndĩ ĩrĩa oereire ũndũ ũyũ, na koguo twĩ nake mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩ ũkorwo agĩtũhe detailed report ya harĩa ahotete kũmũkinyia, na mũno makĩria ona kĩrĩa arabatara kwambĩrĩria rĩu, nĩgetha at least tũkĩruta wĩra ũyũ wothe rĩ, tũkorwo tũkĩmenya mũndũ witũ ekũhona rĩ, mũndũ witũ no araigua wega, mũndũ witũ maũndũ make no marathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So ngwĩciria ndagĩtarĩ Patrick, tagwo Dr. Patrick, nĩ egũkũgeithia na mũno makĩria nĩgetha agĩtũtware thĩinĩ wa session hihi nguhĩ itarĩ ndaihu mũno ĩgĩmaine na ũhoro wĩgiĩ Isaac, harĩa mambanĩirie nake na harĩa mahotete kũmũkinya, na harĩa tũra expect gũkorwo agĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Daktari, karibu sana. Thank you mũno Barothi. Marĩtwa makwa toguo Barothi agweta, njĩtagwo Patrick Wahome. Yes. Na the occupational therapist. Na nĩ niĩ ngoretwo ngĩona Isaac kuma hĩndĩ ndaheirwo report ĩno, na ngĩgĩũka ngĩmũ assess, na tũkĩona mathĩna make, na mathĩna make tondũ nĩ akoretwo akomete gwa kahinda makĩrĩ maingĩ, kwambĩrĩria o harĩa kĩongo, tondũ wa mbere korwo nĩ ngingo yarĩ na weakness, tondũ aikaire thĩ nĩ akoragwo bendete mũno, na koguo nĩ tũkoretwo tũkĩ-exercise kana tũkĩongerera ngingo ĩyo hinya, nĩgetha ĩgerie kũrũgama upright. Koguo gwa kahinda-inĩ gaka no njuge nĩ okokĩrĩte, na I believe nĩ gũthiĩ ũguo nginya ĩcoke harĩa agĩgũkorwo ĩrĩ na ĩrũngare wega. Tũrĩ o hau no ngwete ũhoro wa kanua, nĩ tũkoretwo tũgĩka oral therapy. Wa mbere kanua kau gake nĩ tuonire nĩ kagĩgũkorwo gakĩigwo ge gatheru, na nĩ twagũrire electrical brush ĩrĩa tũkoretwo tũkĩmũthambia nayo. Ĩrĩa ndĩkuo nĩ ndĩmĩhũthagĩra, na Hiram nake na Shiko nĩ ndamonirie hũthagĩrwo, koguo mũthenya ũyũ itaroka nao no makoragwo makĩmũteithia kũmũthambia kanua. Na no tũgĩkoretwo tũgĩka exercise icio ingĩ cia kanua cia kũgeria o kũmũteithia kana Ngai enda mũthenya ũmwe no akũhota kwaria. Na no njuge atĩ rũrĩmĩ nĩ rũthiĩte na mbere na kũruceni, tondũ nĩ ũrona nĩ arageria kũrũthakia mũno. So we remain hopeful, tondũ ngĩoya history yake nĩ nderĩtwo nĩ aragia kana kanini mũrimũ ũyũ ũtanoka. Na rĩu twĩna mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe Ngai enda no arĩhota kwĩyaria. Ũhoro wa gũita mata ndũthirĩte, but we are still working on it, na no tũgũthiĩ na mbere kũgeria o nginya tuone nĩ atigatiga kana ona nĩ agĩtiga biũ. Kuma hau tũngĩũka ũhoro wa moko namo marĩ na weakness,
na weakness yo muno yonekagira haha guoko-ini haha ruhi-ini haha guoko guku mundu ageithanagia nakuo tondu ungirora ni ari na guoko gwake ni kwainamite haha mbere na njira nene na niyo twitaga wrist drop hindi iria nyama kana nyama na mahindi maga hinya horo ucio ni uthia wonekeire haria guoko-ini haria mwico-ini na nikio Isaac problem yake haha yari haha guoko-ini haha ciara-ini na condition iyo tumitaga wrist drop yonekaga hindi iria nerves na muscles cia weaken makiria ikaremwo ni control wrist joint riu guoko gwakakihana ta gukugwa kana ta gukugwa niyo twitaga wrist drop riu niegeretie gukiria na reke njuge nigeretie gutuika a bit stronger tondu umuthi uyu ni arahota kunyita gikombe ona kigoko kiri mai kana cai ni akuhota gwikira kanua na anyue plus riu ona ni arahota ona athie kumunyita ona ke ni agukunyita na igue munyitire ucio ri ni guoko kwina hinya so we remain hopeful ati ona moko macio Ngai no akumuteithia na akuhota kumahuthira tugithi kurikia therapy ino tondu maira mothe maria mundu areka no nginya ahuthire moko koguo moko ni very important na ntugithi na mbere gukimarutira wira nigetha makihote uhoro ucio wa kunyita na gwika tumaundu tuingi tondu ona akorwo no kuria na gwithamba mundu no arikibatara moko na kwihumba na maundu maria mangi githuri na mugongo ona nda ciothe no tukoretwo tugika massage na exercise and hasa mugongo tondu mugongo wari very weak na ni uthiete na mbere kugia na hinya tondu ona ikaire thi no tugende kumikana thi aikaire thi ni ukuona ti uria aikaraga ekite ate muno eyunaga muno ati kiongo gigakinya kuhutia maru now it's a bit better na turahope with the time ni akwirunga ona nitukugia na giti kiria gikumuteithia kiria giti githondeke wega special arikaragira nigetha kimuteithie kurunga mugongo kabisa tondu riu ni agite na hinya enough wa kuhota guikarira giti kiu na nigetha tuteithie mugongo ona tugerie gukiria kiongo haria gitigarite nigetha mwiri wikare wega uhoro wa maguru naguo no tuthiete na mbere na kurora na no tukimekite exercise cia kuigana na mena hinya ona ukimahutia uguo ni ukuigua ni arekira resistance kuonania mena hinya muingi riu no turagika exercise na riu ungirora haha still hena condition iyo nayo ya weakness ya maguru muno irakionekera haha kuguru-ini kianda haha tukinyaga naho tondu kuguru guku ni kuri na condition twitaga kwina condition twitaga wrist drop na ni twikite exercise cia kuigana na riu ni gukuhota gustabilize wega hindi ararugama kuri karatu special tukugura nigetha kuige kuguru guku in good position tondu riu ni undu wa guikara gutakuhuthika na muscles ika weaken ni kwaguire kana muscles ni cia relaxire ikirekereria joint ino ikihana ta yagwa riu ino nayo tumitaga foot drop riu ni gukubatara kanyamu kau ga kuripia foot drop nigetha riu akirugama ri agekirwo karatu kau special nigetha kuguru kuu riu kwambiririe gucoka normal position na kwina mubango ucio
magũrũ merĩ nĩ affected na koguo ĩgũkorwo ĩrĩa pair ĩrĩa arĩkĩraga hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa ararũgamio nĩgetha ũritũ wa mwĩrĩ wagĩrĩire gũkĩra haha hakuhĩ na ankle joint warĩkia gũkinya ankle joint rĩu ũgagĩ-supply to the rest of the foot koguo no nginya kũgũrũ gũkinye in the right position koguo tũkũmũgĩra karatũ kau agekĩrwo nĩgetha ũritũ wokĩra haha ankle joint-inĩ ũgagĩ-supply nĩgetha ona akĩhote nginya arũgama wega ona ũhoro wa balance nayo nĩgũthiĩ ĩcokete o kahora. Koguo generally tũkoretwo tũkĩdeal na mwĩrĩ wothe tũkĩwĩkĩra hinya, nyama ciothe nĩ firm, nĩigĩte hinya, so we remain hopeful atĩ no tũkũ-achieve goal itũ atĩ mũthenya ũmwe Isaac nĩagũikara thĩ, nĩakũrũgama ona Ngai amũteithie ahote gũtembea. How long does it take maũndũ macio hihi gwĩkĩka, tondũ hihi kũrĩ andũ makĩonaga tarĩ ũndũ wa thikũ igĩrĩ tarĩ ũndũ wa mĩeri ĩrĩ? Hihi ona Hiram we mwenyewe no akinya handũ orie kaĩ ũndũ ũcio ũtangĩkĩka na ihenya korwo kwahotekeka, but you see it's a process tondũ wĩgiĩ therapy kĩũndagĩtarĩ ti kaũndũ ga thikũ ĩmwe. Ũcio nĩ ũhoro wa mabarothi na nĩ kĩũria kĩega. Reke njuge nĩ gathabarĩ na kangĩkwo wega tũtagũtara nĩ kahinda kaigana atĩa no gatũmaga mũndũ thĩna ũrĩa ũrĩ ho ũthiĩ ũthirĩte. Na ta rĩu case ya mũndũ gwĩtwo Isaac nĩ case very special tondũ no wega kũririkania mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ atĩ Hiram no arĩ Isaac no arĩ thĩna ũngĩ wa kũgwa, angĩ nĩ magĩtaga kĩbaba na noguo twĩtaga epilepsy na arĩ on treatment. Koguo na control nginya ya nyama ici na nerves icio yothe ĩkoragwo thĩinĩ wa kĩongo. Koguo no wega gũkĩra mũthikĩrĩria atĩ ũhoro ũcio wa central nervous system kana part ya brain ĩrĩa ĩcontrolaga mwĩkĩre wa maũndũ ma mũndũ ya mũndũ gwĩtwo Isaac nĩ interfered with mũno tondũ no igua kĩigua kĩna problem ya kũgwa ona gũkorwo arĩ under treatment. Koguo hihi no ĩgucie hanini but we remain hopeful na twĩhoke atĩ no gwĩka atĩa no akũigua wega tondũ already nĩ tuonete signs. Tũkĩambĩrĩria na ngĩciria no hakorwo gĩkombe andũ mone akĩnyita gĩkombe kĩega. Ajiko Shiko okay, ilo mugũciria ũkũmũkomia hau nĩgetha tũtere gĩkombe na maĩ. Bakũrũgamia Ng'ombe mbere tũthiĩ na mbere. Koguo tondũ rĩu akorwo nĩ ũhoro ũcio wa kũgwa no nĩ arakĩnyua ndawa iria cimwagĩrĩire. Kĩbaba gĩkosagwo nĩ kĩ na gĩthiraga atĩa? Kĩbaba reke njuge nĩ gathĩna kagĩaga thĩinĩ wa center ĩrĩa ĩcontrolaga mũndũ, meciria ma mũndũ tũmĩtaga central nervous system. Na hĩndĩ ĩrĩa hahutio hakagĩa na gap, hakahana ta hagĩa na gap thĩinĩ wa supply of blood na hakiri ihũthagĩra thakame kũheana hinya wacio wa oxygen. So hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na that gap nĩrĩo hagĩa na ũhoro ũcio wa kũgwa kana tukauga nĩ hagĩa na attack, mũndũ agakĩgwa na no ĩkĩbare kuma a few seconds
kuri magĩaga na thĩna ũcio hiũka last second 5 nginya 10. Ũguo kũrĩ tũrĩ ona kĩona tũtimenyaga. Ona andũ aingĩ ndĩmaugaga hihi ndaigua thiũrũranga kĩ kana ndaigua ta gatoro karanjaria, no ti gatoro, nĩ kĩbaba. Koguo no wega andũ magakĩroragwo. No ta rĩu ya Isaac rĩngĩ nĩ attack nĩ yalastaga for a minute or so. Koguo ti njũru mũno. Ona tũrahopu ndawa cia manĩnjwo wega rĩ, ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũthirĩte. Rĩngĩ agakoragwo nĩ arakĩmanĩnjwo nĩ ndawa, hagakorwo hatarĩ na ũhoro ũcio wa kũgwa. Tondũ right now at least tuge attack ĩyo nĩ yũkaga rĩmwe mũthenya, na mũno nĩ kahinda hihi karĩa hihi kwĩna heho mũno. Koguo tũrahopu Ngai amũteithia to stabilize ũhoro ũcio wa kũgwa. Onaguo mwena ũyũ ũngĩ wa therapy na ciĩga ici ingĩ cia mwĩrĩ no igũthiĩ na mbere na gũkĩgĩa hinya na ihenya. Nĩ part ĩrĩkũ yabataraga neurologist? Nĩ ũhoro ũcio wa kũgwa, nĩgetha rĩngĩ no ĩgĩkwo scanning, kana ahũrwo ĩrĩa tũgĩtaga MRI, nĩgetha ndagĩtarĩ no ahote gũkĩmenya extent ya thĩna wake, kana investigation ĩngĩ yothe ĩrĩa angĩkĩenda, nĩgetha akĩmenye ũrĩa control thĩna ũcio wa kũgwa, akĩone kana hihi nĩ adjust ndawa iria arakĩnyua kana akĩongerere ingĩ, nĩgetha ahote arrest thĩna ũcio. Tondũ ũhoro ũcio wa kũgwa wonanagia thĩna ũcio ũrĩ oho, na korwo ũhoro wa kũgwa no ũthire rĩ, the better. Tondũ kũgwa na ndagĩka iria mũndũ aikaraga atokĩrĩte, kuonanagia thĩna ũcio ũrĩ oho na nĩ mũingaingĩ. Ũrĩa mũndũ aralast ndagĩka nyingĩ agwĩte atakwĩigua. Naigua kesi ya mũndũ gwĩtwo Isaac nĩ aikaraga kĩndũ ndagĩka ĩmwe, ona kũrĩ maikaraga nginya ona ndagĩka 10, meaning o ũguo araikara agwĩte noguo thĩna ũcio ũrathiĩ wongererekete. Na kũrĩ andũ angĩ nao arĩa hihi makoragwo monetwo wega, mũndũ nĩ atũraga na thĩna ũcio, ona tiga no akwĩrire ndũkamenya mũndũ ũcio nĩ arĩ thĩna wa kũgwa. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo arĩ controlled na njĩra njega nĩ ndawa, akaumanage wega, na gũtirĩ hĩndĩ ũkona agwĩte, tondũ nĩoĩ mahinda make ma kũnyua ndawa aka maintain, na ũhoro ũcio ũgagĩthiĩ wega. Ona nĩ agũkĩruta mawĩra make na agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake wothe atarĩ na ũndũ. Tondũ na still ona arĩa angĩ onakorwo hihi mũndũ nĩ arĩkĩgwa, nĩ aiguaga signs harĩ kaũndũ gatarathiĩ wega, rĩu akorwo rĩngĩ nĩ gũkĩrũgama akũrũgamĩte, kana uma handũ dangerous, rĩngĩ auma handũ riko agagĩthiĩ handũ safe, agakĩhurũka ho, nĩgetha ndagakĩgwe hihi mwaki-inĩ, kana agĩthiĩ handũ angĩkĩgwa aringwo nĩ mahiga, rĩngĩ agakĩhurũka, kaũndũ kau gagakĩgũka gatarĩ na other problems. Haya, kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ haya gũkinya nĩgetha tũ introduce neurologist thĩinĩ wa Isaac tũgĩthiaga na mbere na therapy? Nĩ kĩũria kĩega. No njuge ũhoro wa neurologist no onwo ona ihenya ũrĩa kũngĩhotekeka. Koguo no twarĩrie neurologist mwega, na angĩgĩtũhe appointment the better, tondũ mũrimũ naguo ndũkĩigagwo. Koguo nako no tũkiuge rĩngĩ in a week's time or 2 tũkorwo tũgĩte na neurologist ũkũmwona no wega, nĩgetha rĩu korwo no tũhote kuga atĩ rĩu thĩna wa kũgwa nĩ twa control na kĩrĩa rĩ, nĩ twa control no amweherera rĩ, rĩu no tũhote gũtindĩka mwena ũyũ ũngĩ wa therapy atakĩrĩ na thĩna mũingĩ. Wanadili na kesi nyingĩ. Kesi ĩno ya Isaac kũringana na assessment yaku nĩ ũrona ĩkĩ-improve na njĩra nene, kana nĩ ũrona ta hena huge improvement? Reke njuge kũringana na harĩa twambĩrĩirie, na rĩu ngwĩciria hĩndĩ tũrathiĩ kũnina
mĩeri 2-3 ũguo. So far so good. Tondũ reke njuge nona kesi yake nĩ complicated kidogo, ĩna ũhoro ũcio wa kũgwa. Kũngĩona no ũkore rĩngĩ mũrwaru arĩ slow down, rĩngĩ ona ũtĩkage nginya hihi mĩeri 5 ũgĩkorwo na something tangible ya kuonania atĩ mũrwaru nĩ improvete. But rĩu tũrona Isaac moko make nĩ mokĩte wega. The boy can smile, na ngwĩciria ona mwĩroreri no arona mwanake ũcio nĩ ara smile. And that is a plus. Na koguo no wega kwĩra mwĩroreri tũthiĩ na mbere ona hamwe nginya ona gũkĩhoera Isaac. And we remain hopeful. Nginya nĩ areikia na nĩ ũrona nĩ araikia nginya mũndũ gwĩtwo Hiram. Nginya magũrũ nĩ marahota gwĩkũnja na gũkũnjũra. Ĩnĩ. Yes, koguo twĩna mwĩhoko. Ngwĩciria ona no nginengere mũndũ gwĩtwo Isaac gĩkombe. Ũrĩa anyitaga. Nĩ anyitaga. Kũrĩa nyitagĩra. Sorry. Marekio. Okay. No arenda kũnyua. Isaac, nyita. Tageria kũmwehereria guoko. Ndaramenda. Nĩguo nĩ mahehu. Ndangĩmanyua. Okay, mwĩroreri no akĩona Isaac nĩ arageria. No kũrĩ hĩndĩ akĩnyitaga na njĩra njega na akahota kũinĩkĩrĩria na agakĩnyua wega. Ngwĩciria nĩ gũkĩigua kĩigua hihi kĩrĩ mahehu mũno. No ambe aikare ũguo. Yeah. So ndagĩtarĩ he kĩũria ngoretwo ngĩũria, ĩnĩ hopes cia mũndũ gwĩtwo Isaac gũkorwo akĩigua, kwaria kana kuona? Well, reke njuge kũringana na ngĩmwĩka massage na exercise nĩ ndĩmwaragĩria. Nĩ ndĩmwĩtaga rĩtwa rĩake na ngakĩgweta rĩtwa ta baba, mam. Na hĩndĩ ĩrĩa wagweta ciugo icio rĩ, nĩ ũkona Isaac nĩ smile ona nĩ arageria gũturn. So somehow ngĩona nĩ atĩrĩrĩ, ona korwo hearing yake kana ũhoro ũcio wa kũigua wake nĩ ũhutĩtio rĩ, ndũhutĩtio rĩ wothe, kũrĩ o kĩndũ gĩtigaru. Yeah. Okay. Koguo no njuge nĩ iguaga hanini. Yeah. Ĩtonongera video ĩrĩa ndekĩte ya mbere rĩ. Yes. Ũrĩa ndamũhutia na ndamwarĩria nĩ wona nĩ ta respond. Yes. Ũguo, do you think in future nĩ agoka kuona kũigua kana kwaria? Reke njuge nĩ kĩũria kĩega o hamwe na njuge no kĩritũ. No tũtingĩrĩmĩti hinya wa Ngai. Ũhoro wa kuona ũcio ndikwamba kwaria mũno ũhoro waguo. No kũigua Hiram, Isaac nĩ araigua. Ona maitho nĩ athakagia mũno. Nĩ ehũgũraga na ũkona nĩ aramahingũra, nĩ arageria kũrora. Na rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma tũpurubu kana nĩ arona rĩ, nĩ mũthenya ũrĩa Ngai akũmũhe hinya ahote kwaria. Tondũ ahota kwaria nĩ tũkũhota nginya ona ũhoro wa kũmenya ũhoro wa kuona na njĩra njega. Plus
ona horo wa guthie tondu amenya gukinyukia so ni akuma possession iri ari kana no tukuona akigeria gukinyira kana kunyita kindu koguo ri angikorwo kuri hari arugamite kana aigitwo handu hari kindu ri koguo arioya kindu kiria ariona you get me koguo ri akinya guthie no turi proof kana kuri no arona na akinya kwaria okay tondu uhoro wa kuona na kwaria ni akuhota kwiaria na uge ndirakuona na uge nengereria kina kana agire kindu kiria arona na ahota kumufu ri onaga kwaria ahota gwitwara ni arithiaga gukinyira kiria arenda hari akiri yes okay yeah koguo ri niturihota gu proof ni undu wa maundu macio meri uhoro wa kwaria na uhoro wa kumove okay yeah ni hari undu hutanagia na hihi riua gubatara gwake kwa riua na status ciake thaa ici riua riri bata kuri o mundu wothe ona ni nawe na riua riri bata muno riria mathaa ma rucini ya haria karia gokaga thaa 3 nginya thaa 5 uguo thaa 6 kau niko kariua karia kega muno na nigakoragwo na vitamin twitaga vitamin D ni njega muno nginya hari ugima mwega wa mahindi na makiria gwi ciana ona gutika ona mundu mugima no akimibataraga okay yes uhoro wigi mugongo wake na guthie icio cigubatara ki gwa kahinda gaka ni hari giti special kiria gikoragwo kiri 90 degrees resting back igakorwo 90 degrees na haria aikarire na guo horo wa kurugama nikio giki nikio kiu uguo mwiroreri no hote gukiona mwiroreri giti gitu kihana uguo mwena wa mbere Isaac no hote guikara thi kana aikaragio thi mwena wa mbere naguo mwena ucio ungi wa gwitirania umite o haria thi ugagithie nginya haria iguru kuringana na kirugamo akohererwo kioria murwaru ohagirirwo hau agakiohwo maguru kuma haria kianda maru johero na githuri na haha kiongo-ini kiongo gigaitirwo agakirugama wega nigetha uritu wothe wa mwiri uthie haria ikinya-ini haha ankle joint na mo maguru riu magie hinya riu hota kurugama uguo ona yakuhota balance ni kwambiriria gucoka nigetha angikigia hinya wa kuigana riu kuma hau no twakwambiriria kumuthomithia horo wa gutembea okay so guku ni kurunga mugongo na kuhe mahindi hinya kwambiriria spinal cord tondu uritu wa kuma kiongo guthie kuria maguru uikurukagira haria spinal cord wakiuma spinal cord riu ugakioyo ni maguru ugaitwarwo nginya maguru-ini kuria kianda okay so apart from hihi giti giki ni kuga ni tugabatara kingi gia kurugama kana ni kaingi korwo iri 2 in 1 mwena wa mbere agaikarira na uria ungi wa thutha agakirugama okay yes all right so giti giki turagibatara tari uguo ni tuge giti no kibataranie kumania na hau na riu to start with riu no twambe to stabilize mugongo gwa thiku nini na guikara thi aikare thi atire mugongo na kiongo thutha wa matuku manini then no tumuongerere no wambiririe gukirugama uguo giti ni gibatara instant yes na riu no gicoke githondeko kiri 2 in 1 nigetha na gikorwo kiri stable
tondu nona nĩ mũraihu koguo backrest place nĩ ndaihu kũringana na kĩrũgamo gĩake, na nona kĩrũgamo gĩake ndanyihĩirie biti 5 koguo noguo ũgũkorwo ũrĩ ũraihu wa harĩa rĩohagĩrĩrwo. Koguo nĩ gĩkũbatara gĩkĩrwo base njega nĩ ũndũ wa stability. Okay. Yeah. So all the same, noguo nĩ kuga gĩtĩ kĩu gĩgũgĩbatarania as soon as possible. Gĩtĩ kĩu ithondekagĩrwo kũ? Kũrĩ andũ arĩa makĩndiraga na ciana ici arĩa twĩtaga APDK, Association of People with Disability, nĩ marĩ workshop njega na still ũkĩrĩ nao bundi nao makĩrĩ wega magĩthomete ũhoro wa joinery na njĩra njega. Koguo angĩkĩheo guidance na measurement ũrĩa kegũka onake no agĩthondeke. Okay. Yeah. So thank you mũno makĩria ndagĩtarĩ, tũgũbataire riboti ĩyo ndikahe na ũndũ twahĩtũkĩrĩra hihi ũngĩririkana. Maybe ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩkĩra mũthikĩrĩria nĩ atĩ Isaac nĩ tũmũbukĩire assessment ĩkagwo nĩ thirikari nĩgetha atuĩke registered na kĩama kĩa andũ arĩa marĩ mawathe, na assessment ĩyo kũgĩaga gũcenjia twetwo mũthenya wa mweri 28 wa mweri wa kana nĩrĩo agĩrĩire gũtwarwo eco assessment nĩgetha agĩe na kĩbandĩ na atuĩke recognized nĩ thirikari. Koguo kũngĩkorwo gũkĩrĩ ũteithio ngiumana na thirikari arĩ registered, no agĩtuĩke ũmwe arĩa mangĩkĩheo. Okay. All right. Yeah. Nĩ kwĩyokeria we mwenyewe na speed ya igũrũ mũno. Na nĩ wakĩona nginya Isaac nĩ akĩikaria thĩ. Yes. Anyway, so thank you so much daktari, na mũno makĩria ona nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo kwĩrutĩra na njĩra nene. Tugaga maũndũ mangĩ nĩ nginya kwĩrutĩra. Tondũ wanjĩrire harĩ we ti ta wĩra nĩ ũmũndũ. Tondũ gũkĩrĩ mũndũ ũkũrĩhwo na thia arute wĩra pete ũguo hetũkĩrĩire igũrũ tondũ nĩ wĩra. No ũkĩnjĩra wĩra ũyũ nĩ wendaga ũmũndũ nĩgetha ũkahota kũrutĩra mũndũ ũcio na ngoro ĩmwe. So thank you so much, na makĩria mothe tũkĩhoke Ngai tondũ Ngai nĩwe ũheanaga ũhoti wa maũndũ mothe, nĩwe ũngĩheana ũhoti ũcio wa kwaria, kuona na kũigua, ona tũgĩkaga part itũ twĩhoke Ngai. So thank you so much and God bless you. Nĩtwakena mũno nĩ gũka at least gũtũ brief harĩa mũndũ gwĩtwo Isaac akinyĩte, na Ngai wa muoyo akũrathime. Ona ndacokia ngatho na nĩ ngatho kũrĩ mũthikĩrĩria ona mwĩroreri wa Kĩgoco. Nĩ tũcoketie ngatho nĩ support ĩrĩa mũhete family ĩno na makĩria Isaac. Na Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gũteithia Isaac na ndĩmwĩrĩre my full support o nginyagia harĩa Ngai agũtũhotithia. Ngwĩciria in between ona tũgĩthiaga na mbere na maũndũ marĩa mangĩ no gũkorwo still ũgĩtũcarĩria nutritionist. Kana mũndũ ũrĩa ndiraga na ũhoro wĩgiĩ nutrition nĩgetha atũ advice, maybe no akũ advice nĩgetha ũtũ guide, tondũ rĩngĩ no twende kũmuona kũhota gũsave nĩgetha tũkorwo tũkĩmũhe indo iria ciagĩrĩire nĩgetha mwĩrĩ wake ũthiĩ na mbere na gũkũra. Nĩ wega ũguo, nĩ tũgũteithania maũndũ mothe. Koguo tũkĩonana neurologist ona nutritionist onake no tũkũmuona. Thank you so much. Nĩ ngatho and God bless you. Asante. Thank you very much. Mwĩroreri onawe ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ haha gũtwĩrorera, gũtũ support, mahoya, na nĩ tũkinyũkĩtie makinya maingĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai na ũhoti waku na njĩra ya gũtũma kanyamũ karĩa ũhotaga gũtũma. Twanyitithania na kũrĩa ũngĩ nĩ gatũmaga mwana ũyũ ahote gwatendwo nĩ ndagĩtarĩ hatarĩ gũtigithĩria, na nĩ tũhotete gwĩka maũndũ maingĩ mũno kĩrĩa. Mwana ũrĩa ũngĩ no tũrathiĩ na mbere na gwaka, tũrahope next month nĩ tũkũhingũra nyũmba, na nĩgetha ona ciana icio ingĩ twakiugire nĩ igũka ciũke, na already nĩ nyambĩtie kũheo proposals cia ciana icio kũingĩra boarding. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ me willing kũhota gũthomithia ciana icio ona mũndũ ona personal level. So we thank everyone ũranyita itemi thĩinĩ wa ũndũ ũyũ.
na ona tugacokeria ngatho uria nake uraheanire mbia cia itangi ria rita 10,000 hakuhi 1,000 actually, so we thank God for that na tugacokeria Ngai ngatho kuri mundu wothe urahota kuheana kanyamu ndukonage kanini however much urakonage kanini ithu turakioya gikindu kinene muno makiria tondu ona uri uraruta igana kana magana meri no turagucokeria ngatho nyingi muno makiria. Hiram ni ngwenda ndagika imwe tu ndungigeka undu ungiuga ndagitari gucini gucomora kamaiki kau munengere gwikari no hau ndiguciria ona kana ario haria no aria hau gucini no mukomie nigetha so Hiram, yes, ngwiciria na waigua kaundu karia tukoragiria hana ndagitari niguo na no tuire kana ni rona Isaac acenjetie kuma hindi ya ndagitari atikire over tondu we niwe mwagituire tukiwe we niwe wa ndagitari wa huduma ya kwanza ndagitari wa huduma ya kwanza na we nduri undu munene ungiuga wekaga tondu therapy no irio nduri guri ugwika ate na nduwi wekaga massage o wikera ndo marekwa so kamwiria Dr. Patrick yoereire ri ngwiciria hi no ugehe undu urona improve na njira nene tondu niwe mugikaranagia nake na niwe mwi wega. Nie ni ndirona improvement nene muno tondu ciega ciake taru nuona ona ndaike no turi o haha no aranjikia ndarenda taru akienda undu taru tatene arakomaga uria ekwenda ndangireyukiririe na watwa kumukomia uramukomagia uguo ni egwitikira uria urenda no riu thaa ici ciega ciake cia mwiri ni igite hinya tondu auga ndegukoma ndarakoma no umukomirie by force okorwo ni maguru nguona mwiroreri ni ona uria aratamburukia na moko tondu age yake riu uguo niguo hinya uria guo gukorwo naguo riu muscles ni ira relax rufio na ngakenera Ngai ni undu wa uhoro ucio na ngacokeria ndagitari ngatho nyingi makiria tondu ndagitari ni akoretwo anyitite undu uyu uri wa ta wake kana wa mwana wake na ningenagira Ngai tondu ndagitari akoragwo erutire na ngoro imwe na haha tukinyite no ne cio ne okira bas no ureyukiria na hinya ucio wothe no ni guthimire guthimeire aigwe kana hari mundu munyitite ngarokira na full force wow ithango ni na rimwe nyonaga ta aratuigwa ria turaria no ningenagira Ngai Isaac no agikena ni arakena Isaac wewe Isaac na ni akenaga muno ni mukendi muno so tugacokeria Ngai ngatho tondu ni tuona ni improve na njira nene muno makiria na ni turehoka ati next time tugiuka hatu gako ningi tukiaria uhoro wa progress ingi njega makiria na gutiri undu uremaga Ngai at the end of the day. So thank you so much na Hiram Ngoici no macokeria ngatho na andu aya online tondu tiganio tutingihotete kuhota ku maintain na ndagitari kumurora ni ingicokeria mwiroreri wa Barothi wa Thayũ TV tondu ni mukoretwo mwi gikeno muturire-ini witu ona ngoro-ini citu na tukaigua twagiriire tondu tiga ni inyuĩ hamwe na Ngai tutingikinyete haha Isaac ndange improve yo no indi ni irathimo cia Ngai na tha cia Ngai muihurireire mugakorwo mugitukinyukithia ikinya riri na tuona o tugacokeria Ngai ngatho tondu gutire kindu gia bata thi no ta gukorwo mundu ngoro yake ingenu na kwihoka Ngai nie hakwa nie ndi mukenu tondu ona maundu mangi ndirerorera uguo hakwa nie ndi mukenu bani yoni nginya mwena uri ungi mundu aratuma mbia cia itangi igima uria ungi agatuma cia dirisha ciothe ungi akoiganie ni waririkana ni rahirwo nginya icio cia gwikira nyumba ciothe cia nyumba yani tukoretwo tukiona Ngai na njira nene na ari othe manyitite itemi tondu aingi party nyingi yao ona matiendaga kugwetwo niki tondu mundu ucio araheana kindu kiu kuma ngoro-ini ni gikeno kiria makoragwo nakio makiona mwako ta ucio tugithie na mbere naguo na turehoka ni tukurikia on time na mweri 14 niguo turatanya kuhingura February we still hope ati hindi ndo akoro tukihingura na ndagitari ni juni ugakorwo ho muthenya ucio kwina arata ingi muno tunyitite ugeni ona aria maroima na nja wa bururi ingi ni maroiga ni tukenda gukorwo ho muthenya ucio tukirikiriria Hiram nguci no urikiriria na namba yaku ya thimu ni tondu wa mundu hihi ungenda gucangira mwako tukutuwi finishing part of it ni turafatara tairo na ni twakiuria tuindo turia turafatara thiini wa video wengi uguo ndireciria maundu ma mothe tukirikia on
time Niguo. tuhe namba ya thimu kwi mundu ungienda kunyita itemi ona nigetha ona mundu ta Isaac agithie na mbere na kurigitwo na tugo nitugubatara neurologist na maundu mangi maingi maria tuguthie tubatarite tukorwo tukihingia on time. Namba yako ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582. Hindi ya ndacemanirie na inyuĩ Hiram ndieciragia nĩ tũgakinya ta harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndieciragia nĩ tũgakorwo na arata aingĩ ta ũrĩa tũgĩte na arata thĩinĩ wa thĩ, tiga rĩu Kenya, thĩinĩ wa thĩ. Ndieciragia nĩ tũkarũgamia mwaka ta ũcio, ona ndieciragia mũndũ ta Isaac nĩ agakinya haha akinyĩte. Na ngwenda andũ arĩa othe marona rũgano rũrũ makona Ngai wa Hiram na Isaac. Niĩ reke njage completely tondũ I'm just ndioka link. No hũthĩkĩte tu o ta link. So hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arona kesi ĩno ya Isaac na Hiram ona Ngai tiga kũnyona tondũ niĩ ndahũthĩrirwo nĩ Ngai hote tu play part yake hũthĩke thĩinĩ wa gũkorwo ngĩonania atĩ Ngai nĩ ekaga. So rĩrĩa ũrona kĩndũ gĩkĩ gĩothe niĩ ndũkanyonage ũkona Ngai tondũ Ngai nĩwe wĩkĩte o tĩni. Korwo nĩ ndĩretagĩrwo ndute mbia ta icio ciarutĩtwo nĩ andũ rĩ for sure ndingĩrahotire. So maũndũ maya nĩ ma Ngai and we thank God for that. So God bless you so much na mũrathimwo mũno makĩria. Thengiũ nĩ gũtũrũmagĩrĩra ndagĩka oro yothe tũraingĩra live twĩ mwako-inĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ maũndũ-inĩ mothe ona ũmũthĩ nĩ twĩ mwĩ mawĩra-inĩ na gũkũ nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno makĩria kwa mahinda manyu mathaa manyu mbeca cianyu ona gũtũhoera. Ngai witũ aromũrathima mũno makĩria. So thank you so much. Okay, thank you. All right, asante sana na Ngai witũ akĩmũrathime mũno.